Ũngĩtua gũtara andũ arĩa atongu mũno thĩinĩ wa Africa, ona tũtanathiĩ thĩ ng'ima, ũgũkora mũtumia nĩ wa kana, matiambagĩrĩria harĩ igũrũ, na ũgakora ona tingĩ atumia matitaragwo kũrĩ ũtonga ũcio mũnene, na nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mũtumia akoragwo namo rĩ, hihi nĩ aremagwo nĩ gũithĩria mũno maũndũ megiĩ wonjorithia na biacara, na ũkoraga mũno mũno atumia nĩo makoragwo na low income enterprises, kana biacara iria nini, ta rĩu nĩo makoragwo maihũire thoko, arĩa aingĩ nĩo makoragwo me wĩra-inĩ wa kwendia tũindo tũtũ tũnini kana biacara-inĩ ici nini. Tũgakĩũria nĩkĩĩ gĩtũmaga ũgakora atĩ atumia, mũthuri agĩtherema arathiĩ na rĩti ya igũrũ mũno, agathiĩ mũno, no mũtumia aroka o kahora o kahora o kahora. Tũgakĩũria nĩkĩĩ kĩratũma, kana na njĩra nguhĩ twenda kũgweta, reke ngwete ciugo ici na gĩthũngũ, gendered poverty, atĩ kũnyihanyihĩrwo kana gũkundera kwa mũtumia tondũ nĩ mũtumia, ũgakĩrigwo nĩ opportunity itarĩ kuo, nĩ maũndũ make araremwo nĩ gũithĩria, kana atĩa kũrathiĩ na mbere. Na tũgakĩenda kwaranĩria na mũtumia ũcio nĩgetha tũhote kũgĩa na equal opportunities, na tũmenye nĩ atĩa ũngĩhota gwĩka nĩgetha ũkinyĩre maũndũ mau maratũma ũthereme. Iyo nĩyo ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, no tũtanathiĩ ndĩmwĩre ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio, nĩtũkwenda gũcokeria Equity Bank ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na tabarĩra ya Reke Twaranĩrie, nĩgetha tũmũrehere ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, na makanyitanĩra na ithuĩ tũmũrehere gĩthomo na tũmũrehere maũndũ mega igũrũ wa ndereti ĩno. Koguo thengio mũno Equity Bank. Thĩinĩ wa studio tũrĩ na Madam Aurelia Kariuki, nake nĩwe credit manager Equity Bank Gikomba branch. Tũrĩ na Gabriel Maina, nake nĩ mũtarani, na ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio, mũrĩega? Rekei twambĩrĩrie ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na gwambĩrĩria nawe Madam Aurelia, nĩgetha ũtwĩre nĩkĩĩ kĩratũma atumia concentrate na low income opportunities. Thank you mũno Jerry nĩ ũndũ wa kahinda gaka. Ageni aitũ, twĩna ndereti ĩno ya kũrora nĩkĩĩ gĩratũma mũtumia nĩ araremwo nĩ gũtambarũka ũrĩa mũndũrũme areka atĩa, aratambarũka. Na gĩtũmi kĩmwe nĩ gũkora mũtumia arĩ na wĩra araruta, na wĩra ũyũ araruta rĩ, nĩ wa kũrora family yake kana mũciĩ wake. Mũtumia oĩkaine ta mũreri wa kũramata indo cia mũciĩ. Nĩ agĩa mwana, kahinda gaka mũtumia ararera mwana ũcio rĩ, ũririkane mũthuri arĩ wĩra-inĩ, no areka atĩa, no arakinya ikinya kahinda gaka mũtumia arĩ nja araramata family yake rĩ, mũthuri nake akorwo nĩ ta wĩra-inĩ rĩ, tuge nĩ biacara-inĩ rĩ, nĩ ahota kwendia mbeca ingĩ makĩria. Akorwo mũthuri ũcio nĩ kwandĩkwo andĩkĩtwo rĩ, nĩ ongerera experience yake. Ũguo mũtumia agĩcoka wĩra-inĩ rĩ, arakora mũthuri nĩ ekire atĩa, nĩ akinyire makinya merĩ matatũ akamũtiga. Ũngĩcoka ũringithanie mathaa, mũtumia nĩ arutaga wĩra mathaa maingĩ mũno, tondũ nĩwe ũgũkĩra mbere nĩgetha aharĩrie family, aharĩrie mũthuri athiĩ wĩra, aharĩrie ciana ithiĩ cukuru, aharĩrie ciana icio nĩ irĩcoka, no kinya makore hena kĩndũ marabatara marabatara kũrĩa. Acoke aume athiĩ wĩra-inĩ wake. Mathaa macio agũcererwo mũciĩ merĩ matatũ mana rĩ, ũririkane mũndũ ũyũ ũngĩ umagarire gatene rĩ, nĩ ekĩte atĩa, nĩ athiĩte mbere yake. Tũgacoka tũkarora ũrĩa mũtumia oyagwo nĩ society, kana ũrĩa mũtumia kuma harĩa aciarirwo, ũrĩa okaga afometwo akĩonagio challenge teno ti yake, ti yaku, nona ndubatiĩ kũruta gũcindana na mũndũrũme. Agakorwo hena that formation harĩ society, atĩ tuge mũthuri akĩruta gũtwara ngari rĩ, we ndubatiĩ gũkorwo ũkĩruta. Nĩkĩ? Tondũ wĩra ũcio ũrarirĩtwo na mũthuri. Ũgakora rĩu mũtumia nĩoya wĩra ũrĩa ũtarĩ, nĩ ũrarehe mbeca, no ndũrarehe mbeca nyingĩ ta cia mũthuri. Nĩ ũrĩa society ĩkoragwo ĩfomete mũtumia ũcio kuma arĩ kairĩtu kanini athiĩte akũrĩte. Thengiũ mũno Madam Aurelia. Njuke kũrĩ Gabriel Maina. Ũkoraga nĩ mawĩra marĩkũ, tondũ we kwanza nĩ njũĩ nĩ wendagia kũrĩa thoko-inĩ ya Wangigĩ,
Ũngĩtua gũtarĩria ũngiuga nĩ athuri aingĩ kana nĩ atumia aingĩ thĩinĩ wa thoko ĩyo? Okay. Njeri, kĩũria kĩu ngũgĩcokia na warie. Na ngĩgĩcokia njuge nĩ thiaga thoko ya Wangĩa, nĩ thiĩte thoko nyingĩ. No andũ arĩa aingĩ mũno thoko-inĩ nĩ atumia. Nĩ aingĩ mũno. Gũthiĩ okorwo ũcio endagia nyanya, ũcio endagia thũkũma, ũcio endagia nĩ aingĩ mũno thĩinĩ wa thoko. Na ngĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩũria kĩu na thĩinĩ wa mĩario ĩyo twĩnayo rĩ, niĩ Njeri nĩ nyendaga gũkũ acknowledge eroreri a Inooro na kĩbindi gĩkĩ gitũ gĩa reke twaranĩrie, na nĩ manjĩraga ndoka ngwĩre nĩ makenete nĩwe. Na wa kerĩ, ona ta catechist ĩtagwo Kĩmani wa kũrĩa Karen na catechist Mwĩthiga, acio barũgamĩrĩire congregation nene mũno, nĩ makenaga mũno. Nĩ program ĩrĩkũ rĩu tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ atumia rĩ na thoko-inĩ rĩ, thĩna ũrĩa wĩho kũringana na woni na ũtuĩria wakwa, nguona atĩrĩrĩ, atumia maikaraga tũbiacara-inĩ tũu tũnini nĩkĩ? Wa mbere nĩ tũma-sustainaga, nĩ tũmaga marĩe na manyue. No atumia, rĩrĩa tũkwaria ndeto cia atumia, ngwenda kwaria haha ta mũtaarani, atumia nĩ category igĩrĩ kana nĩ ikundi maita merĩ. Wa mbere nĩ kũrĩ atumia arĩa mena athuri thĩinĩ wa mĩciĩ, na nĩ kũrĩ atumia matarĩ nake, ona kana nĩ gũkuĩrwo kwĩrĩrwo, kana nĩ gũtigana, kana gwathire atĩa, whatever. Na thĩinĩ wa andũ aya rĩ, atumia number one aingĩ nĩ magaga supporting system, itugĩ cia kũmũtirĩrĩra, to hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arendwo kũmake itua rĩa biacara, unlike men, ũrĩa Ngai atũmbĩte, na nĩ tũigire hĩndĩ ĩngĩ haha Njeri, tũigire hakiri iria tũmbĩtwo nacio iria ciĩciragia rĩ, nĩ ici ciũthiũ ci mbere. Na hakiri cia mũtumia na cia mũndũrũme ti ũndũ ũmwe. Tũkĩona mũndũrũme eciragia na mwena ũmwe na eciria na mwena ũmwe, kwoguo itua rĩrĩa arenda gũtua rĩ, angĩkorwo ndamĩnjĩte meciria make na ũhũthĩri wa ndawa na njohi na kĩrĩ, arũme acio mahũthĩraga biacara icio nene, nĩo meciria mao mahotaga gũ-switch from negative to positive. Ũguo mũndũ ũcio akahota kũ-make decision kari mũno. Atumia matua gwĩciria othe meciragia na hakiri ciao cierĩ simultaneously, positive and negative. Kwoguo mũtumia ageciria na ihenya na aka-make decision. Ũgwati ũkĩrĩ haha, angĩkwama rĩu nĩkĩo maremagwo aingĩ ao nĩ gũthiĩ next level, tondũ ona already nĩ ahũthĩrire meciria make. Kwoguo arabatara kĩ? Unlike mũndũrũme ũrĩa positive athiĩ na gwĩciria mũno makĩria, nĩ gũikĩria mwena wa negative, nĩ gũikĩria mwena wa positive na make a very crucial decision. Mũtumia nĩ arabatara mũndũ ũngĩrũgama behind her na mũmotivate, tondũ andũ aingĩ mũno kana atumia aingĩ mũno nĩ magaga mũndũ ũcio wa kũmwĩka atĩa, wa kũmotivate na kũmwencourage, kũmwĩra okay, ũguo akĩrĩ sawa, no nyende wĩke ũũ, na wena weka ũũ rĩ, nĩ ũkuona ũndũ ũcio nĩ ũgwĩka atĩa, nĩ ũgũ-succeed. Thengio mũno Gabriel Maina, njũke kũreganĩra twĩna thĩinĩ wa studio. Ndereti tũ nĩ mwaigua nĩ ndamĩgweta, mũndũ ũkwenda kũgweta kaũndũ igũrũ rĩa ndereti yo, mũndũ ũrĩ na kĩũria akwenda kũũria, no mũno nĩ ngwenda kũmũria ona niĩ kĩũria njũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga atumia mararongoreria mawĩra mau manini matagũthiĩ mũno? No ndĩrerwo mwena ũcio ũngĩ wa studio maranjĩra mathaa maitũ nĩ makundĩra, koguo tũgũcokia thutha kahinda gatarĩ kũraihu. Rekei twambe tũtithie hanini. Nĩ ngũririkanagia kaingĩ atĩ tũrĩ thĩinĩ wa social media platforms, na ona rĩu ndikũnoga nĩ gũkũririkania. Koguo angĩkorwo nĩ kwenda kuona macokero ma ibindi iria twĩ nacio, thiĩ thĩinĩ wa Viusasa kana thĩinĩ wa YouTube, na ona gĩtuona thĩinĩ wa social media platforms iria ingĩ. Thĩinĩ wa Instagram tũrĩ kuo, Facebook tũrĩ kuo, thĩinĩ wa TikTok tũrĩ kuo. Ũngĩonaga clip gaitũ ndũkariganĩrwo nĩ gũ-comment
ndukariganirwo ni gutwandikira kaundu, araniria na ithuĩ, engage, reke tuthii na mbere na kwaraniria nigetha tugathii na mbere na kwaraniria maundu maria turaririria thini wa studio, ona kana maundu maingi, ona mundu no atigaga comment hau uguo, ona kuga ngeithirie ing'ania kana geithikai ni twamukagira ona ngeithi. Na muthenya umuthi tondu turi na andu a Equity Bank thini wa studio, ungienda kwaraniria nao direct, yani ndurenda gututumira ndumiriri nigetha tumakinyirie, urenda kwaraniria nao direct, matumire SMS kugerera 24990 24990 kifugu. Koguo thie na mbere na gutwariria iguru ra direct ino na maundu maria mangi mothe ungienda kwaraniria na ithuĩ maria tukoragwo namo thini wa studio citu. Reke tuthie na mbere na direct nagirie nageni aria tumana thini wa studio. Thengiũ Jerry na mũtarani witũ na Madam Aurelia from Equity. Ngĩcokia kĩũria kĩu gĩaku, I think women are more tied na ciana mũno. That's why they are confined within the area ĩrĩa mangĩhota ku-access ciana ciao. Tondũ ndũkũnjĩra mũtumia nĩ ekuma atige ciana haha, athiĩ aikare na kũu na waka na kũu na akorwo very conversant like sure ciana ciake cia safe. Ni endaga guikara akivenchaga, ni arona the wellness ya ciana ciake. So guikara within thoko ri ni kwenda nginya ku monitor the wellness ya ciana ciake. Ndarenda guthie na kuu tondu ndare sure like mwana ucio araikara atia, areire ki, ehumbire atia. That's the thing. Aya ndina kiuria kwi Madam Aurelia, kwina marginalized communities Kenya, like Equity na programs iria imateithagia like guthie ku empower maybe atumia acio mena kuto tuonaga nio muno matigeirwo murigo. Thank you. Thina mbere. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Ngoima kuma mwena wa Subukia. Ngenda kuga mostly atumia nĩ macagũraga mawĩra macio mathi mostly ta wa thoko nĩ ũndũ wa time management. Atĩ nĩ ũkũhota rũcinĩ kũruta wĩra wa mũciĩ, na tondũ thoko ndĩendaga tene mũno rĩ, nĩ ũkũhota kũingĩra wĩra hau thaa 5 thaa 6. Ũndũ ũngĩ nĩ management, nĩ ũrahota manage gwĩbanga. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ low capital, ngeciria atĩ wĩra ũcio ndũranid capital yo nene ya kũiga wĩra, koguo nĩ affordable harĩ mũtumia ũcio kũhota manage wĩra ũcio, either ndũkagwe nĩ ekũhota kwĩjiboost na let me say wĩra ũcio nĩ ekũhota maintain ndũkagwe. Yeah. Thengio muno. Na mũkeithia mũrĩega. Ntirega. Waima rĩtwa mbĩtagwo Wawirereri kuma Embu County. Nenda go comment on women why there is no growth. Tondu mũtumia rĩrĩa ena kawĩra kau kanini nikĩo tigĩrĩtwo responsibility iria nyingĩ. Nikĩo kamenya gũkarĩwa ndũĩ breakfast, toguo nginya ku save, ndangĩbota ku save mbeca ciake, ndangĩbota gũcokanĩrĩria mbeca nĩguo make another step ya ku grow in that business. Toguo atumia nĩ matigĩrĩtwo responsibility nyingĩ mũno. Yeah. Thengio muno. Hau thutha. Atarani aitũ na thikĩrĩria aitũ mũrĩega. Tirega. Njĩtagwo Virginia Hiũko kuma Karatina. Rĩu haha thĩna ũrĩa mũnene harĩ niĩ nyonaga nĩ atĩ mũtumia arĩa ahikũ aingĩ, mũtumia ũyũ he mbeca iria atigĩirwo, rĩngĩ atigĩirwo 200 nĩ mũthuri, nero nĩcio cia kũrĩa, nĩcio lunch, nĩcio breakfast. Koguo mũtumia ũyũ no oire ciringi rĩngĩ 10 kana 30 asefu ahote kũiga wĩra ũcio mũnini. Tondũ wa mbere atumia nĩ maremirwo nĩ gũsefu bengi, atĩ nĩ agũthiĩ oe mbeca icio nyingĩ aige biacara nene. Thengio muno. Wa mũthia nĩ kwendete kuga. No nyende kũria kĩũria kwĩ Equity, ndĩmoria atĩrĩrĩ, nĩgetha mũndũ akomberwo ngombo rĩ, abataraga share cigana atĩa na abataraga kũrĩha na ihinda rĩigana atĩa? Ngwamba kũhe Madam Charity Madam Aurelia kanya nigetha utwaririe na utucokerie ciũria icio no muno ri ndenda warĩrĩrie uhoro wa capital na atumia, tondu ni twaigua kĩrĩa kĩragia mutumia nigetha aige wĩra munene ri ni capital. Koguo niki gĩqualifyaga mutumia nigetha aheo capital ya kwambĩrĩria wĩra munene?
Mutumia rĩ aranyitwo nĩ bengi ya Equity o ũrĩa atariĩ. Tuge biacara yaku nĩ nini, ũkwanjĩrĩrio kũringana na ũhoti waku. Akorwo capital yaku nĩ ya 10,000, ũgũka wongererwo ĩngĩ ĩigana o teyo, kana kũringana na ũhoti waku ũrĩa ũrona. Rĩu tũikaraga thĩ na customer ũcio kana mutumia ũcio, tũgacira tũkarora thabarĩ yake rĩ yumĩte ha. No korwo nĩ hĩndĩ ndanjia biacara ũmũthĩ rĩ, ingĩthiĩ nĩ ndĩrenda gũkomba mbeca rĩ, ngakora ndirĩ na handũ ndirĩ na mũndũ ũngĩkombera mbeca, tũrakwĩra karibu, tũhe iroto ciaku na ithuĩ nĩ tũkũhota atĩa, nĩ tũgũcikinyithĩria. Tũracikinyithĩria atĩa? No tũnyitane atimia gĩkundi, tũke hamwe, wĩna ciringi ciaku 5, ũcio ũngĩ arĩ na ciake 5, twatukanĩra rĩ, tũgeka atĩa? Tũkahota atimia arĩa tũkamanyitithania tũkamakombithĩria. No korwo ndirĩ gĩkundi-inĩ, ndũgamĩte ndĩ wiki, tũgũkũnyita o ũguo ũtariĩ. Ngombo citũ ciranjĩrĩria kuma 5,000 kinya harĩa ũkũhota gũtacũka. Ũguo ũhoti waku nĩguo ũgũgwĩka atĩa? Nĩguo gũkũrũgamia. Ũguo ndũkaigua atĩ wĩna kĩroto ũngĩenda kũhingia, no nĩ ũrakora atĩ nĩ ũrarigwo mbeca ikuma kũ. Tondũ tũranjĩrĩria kuma 5,000 o kinya o harĩa ũkũhota ũkũhota gwĩkinyia. No ũkorwo niĩ mbeca iria ndĩ nacio nĩ ndĩrona nĩ ciganĩte gũtwarithia biacara yakwa, no nĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, nĩ ikinya rĩrĩkũ rĩngĩ ingĩhota kuoya. Na nĩho bengi ĩno ya Equity rĩ, tũrĩ na atarani. Nĩ ũgũka tũikare thĩ, twarie biacara yaku rĩ, ũrenda kũmĩtwara ũũ na ũũ, nĩ ikinya rĩrĩkũ rĩngĩ ũngĩoya. Tũrĩ na atarani, mũndũ ũcio agagũtara agũgũtara ũhoro wa gũkũria mbeca iria wĩ nacio. Hau no akwĩre wathũkũma mbeca ici rĩ ũigaga kũ, iria ndauga nĩ baida yakwa rĩ ndĩcicokagia nyũmba. Aca tiga gũcicokia nyũmba, ũkatũhingũre akaunti ya fixed, mbeca icio igakorwo nĩ ireka atĩa, tũkũmĩta compounding, nĩ ira compound, atĩ ona interest ĩrĩa ũrathũkũma hau rĩ no ĩreka atĩa, no ĩreyongerereka, no ĩreyongerera. Ũguo ũgakora mbeca iria ciaku rĩ, we ndũrenda gũkomba, no nĩ ũrenda handũ mbeca iria ndĩ nacio rĩ ingĩcikũria atĩa, ũgathiĩ na mbere na gũcikũria ũguo. Tiga gũkũria mbeca icio na mataro rĩ, biacara yaku nĩrĩ na mogwati maingĩ mũno mangĩmĩkora. No ũkore biacara ĩyo nĩ kũrarĩ na demonstration, maraikia mahiga, indo ciaku irathũka. Tũrĩ na ũgitĩri twĩ na ũgitĩri ta ũcio kũhetũkĩra ũtaro wa insurance. Na tiga insurance, tũkarora insurance ya biacara, tũkarora we ta mutimia atĩ ona ũngĩnyitwo nĩ kahoma nĩ ũkwona handũ ũngĩhanyũka thibitarĩ ũthondekwo ũtagũcoka mũhuko kũruta mbeca cia biacara yaku. Thengio mũno. Gabriel, nĩ ndĩrenda gũkũria kĩũria. No ngwĩciria tũkwamba gũtithia hanini tondũ nĩ njũĩ we ndũrĩ wa kwaria mĩario mĩnini. Koguo njĩtĩkĩria tu ngũkĩũrĩria haha no ũrĩ twacokereria. Nĩ ngwenda kũmenya nĩkĩ gĩtũmaga ũthii wa na mbere wa atumia ũhotome mũno kĩmbeca, ũtũcokerie kĩu, no nĩ thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Sawa sawa. Ngwĩhoka nginya hau ũguo tũkinyĩte nĩ waigua handũ wa hutio nĩ nderetito ya mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ tugire rita rĩrĩ twarongoreria mũno maũndũ ma atumia, na nĩ tuona atĩ mũtumia nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra maũndũ maingĩ, ũthii wake wa na mbere kĩbiacara kana ona gũkũra kĩmũhuko na njĩra nguhĩ rĩ, nĩ kũragĩa na tũtithio ũtangĩhota kũrigĩrĩria. No nĩ twerwo atĩrĩrĩ, ambĩrĩria na gĩthomo. Reke tũtirihe nderetito ya mũthenya wa ũmũthĩ. Gabriel, tũcokerie kĩũria kĩu ngũrĩtie nĩgetha tũcoke tũthiĩ harĩ ageni aitũ. Nĩ ngwenda kuga mathĩna ma atumia, wa mbere atumia aingĩ mũno me thĩinĩ wa ngurubu, no tondũ maikaraga ngurubu-inĩ matihokanaga, na nĩ marĩkagia mũcemanio magacoka makarĩrĩrwo na makarĩrĩrwo na makarĩrĩrwo ũyũ. Koguo ũndũ ũcio ũkagiria cioneki ciao cithiĩ na mbere. Ũndũ wa kerĩ nĩ kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ fear of unknown. Atumia aingĩ nĩ metigĩraga mũno akona ingĩikia ngiri ciakwa 20 cingĩaga kumĩra
akagĩa na guoya ũrĩkũ. Na nĩkĩo na hau mbere nĩ ngwarĩtie ũhoro wa kwaga motivation, akaga mũndũ ũrarũgama thutha wao, thutha wake akamũ encourage. Wa kerĩ, mũtumia nĩ arigagwo atĩ mbeca ciakwa ndĩna 200,000, no njĩre mũthuri wakwa ndĩna 200,000, ahota kũnjĩtia to kwĩna atumia matunywo mbeca nĩ athuri. Angĩ akorwo nĩ atumia arĩa matarĩ rĩngĩ na mũthuri rĩ, nĩ harigwo atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa andũ aya othe nĩ my brother, nĩ boyfriend yakwa, no ingĩhoka ndĩmwĩre ndĩna mirioni. Nona rĩu koguo mathĩna ma mothe na tũrũgano tũganagwo rĩ, tũgatũma mũtumia ũyũ egũtũra ahoererekeire oro haha na ena meciria angĩhota gwĩka atĩa. Na ũndũ ũcio ũngĩ still very important, nĩ kambuni kana bengi korwo no cihote kũbanga mũbango to gũthomithia ngurubu ona mũndũ individual, tondũ atumia aingĩ mũno nĩ magaga kĩndũ twĩtaga exposure. Ta rĩu na atumia mangĩthiĩ show kwa mũhiano, mathiaga matwaraga ciana, nĩ hinya mũno igua mũtumia kwĩra nyuma kũ, nyuma show, na athiĩ show atwaraga ciana igathi mũcuha-inĩ. No nyende kwencourage atumia a Kenya. Mũthuri ũmwe mũrata wakwa nĩ rega kũhurũka, na ũndũ anjĩrire no ndawonire niĩ mwene. Anjĩrire oimire na ndege Malaysia, agĩthiũrũka ũguo, no andũ arĩa marĩ aingĩ ndege-inĩ icio nĩ andũ erũ na atumia. Athũngũ, that is white people, kana nĩ China kana nĩ kĩ, na kwĩna atumia breakĩte the chains. Nĩ ndoimire na ndege South Africa, no nayo ũgakora atumia aingĩ ũrona magĩrĩte indo kũ South Africa, marendia nguo, na nĩ aingĩ mũno madominatete rĩu gũkũ nginya exhibitions-inĩ. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, atumia aingĩ arĩa maremetwo nĩ gũtherema rĩ, we mwene akagĩa na guoya wake we mwene, agetigĩra o to gũtwĩrwo na nginya mbeca ciake ndarenda gũtwara bengi, ndaraigua ehokete bengi, agaikaraga na tũbeca twake kĩ hau, agatũtaraga o hĩndĩ, ciringi ciakwa 2,000 no ũrutire, na ingĩ no nyitithanirie 2 agĩtara. Na tũma encourage, tũmere nĩ atige guoya, na nkona ona mũthuri wake na guoya, nĩ ahe mũthuri wake kĩndũ kĩmwe twĩtaga assurance. Thengi mũno Gabriel. Tũhingĩre Madam Aurelia na gũtwarĩria ũhoro wa program ĩno mũreta Fanikisha thĩinĩ wa Equity. Thengi mũno Jerry. Tukĩhinga tuge Equity twĩna program tũramĩta Fanikisha, na Fanikisha nĩ ya gũsupport, nĩ ya kũnyitĩrĩra atimia. Tuge nĩ ũrenda kũingĩra bengi woe rũni, no ndũramenya ũkwanjia, ũgakira ũgeciria ingĩthiĩ bengi rĩ ngũrio, wĩna title, wĩna logbook, wĩna kĩ, icio ndirĩ. Ndũgetigĩre gũka, ũka bengi twaranĩrie, tondũ tũkĩnyita mũtumia, tũkĩanjia gũkũra thabarĩ, tũrakũrania nawe kwanjĩrĩria harĩ ũrĩ. Ũguo macio maingĩ ma title, ma logbook, makĩ matigagwĩkĩre kĩeha, ũkatwanjĩrĩrie. Ũkatũikare thĩ tũranie atĩrĩrĩ, niĩ ndĩna bengi ya Equity, no mbeca rĩ hũthagĩra atĩa? Nona mbeca ciaku nĩ ũkũhota gũci access ũrĩ o biacara-inĩ yaku, to kinya nĩ ndathiĩ bengi kũruta mbeca, nĩ ndathiĩ bengi gũtwara mbeca. Hau hakuhĩ nawe harĩ na agent, no igĩre mbeca ciaku kũhetũkĩra kĩ, kwa agent. Mũrigo nĩ woka nĩ ndĩrabatara kũrĩha supplier wakwa, ngũmũrĩha atĩa? No kũingĩra thimũ-inĩ yakwa, ndute mbeca bengi na hote gũtransfera mũndũ ũcio na ndĩhe kĩ, ndĩhe mũrigo. Ũguo gũkorwo ndĩna account yakwa moko-inĩ rĩ, nĩ kũrahũthia ũruti wa biacara. Tondũ nĩ ngũhota kũnyita bengi yakwa, nĩ ngũhota kũbanga, to kinya njige mathaa kando ma gũthiĩ bengi nĩgetha njĩke atĩa, ndute. Nĩ ngũhota kũrĩha suppliers yakwa ndĩrĩ o nyũmba ngĩruta tũmawĩra twakwa, nĩgetha njoke thiĩ wĩra-inĩ ngĩkinya nduka-inĩ yakwa rĩ, mũrigo nĩ wĩkire atĩa, mũrigo nĩ ũkinyire. Na ndĩrĩ o hau rĩ, nĩ ngũhota bado kwaranĩria na bengi yakwa kũhetũkĩra o thimũ yakwa kĩ, guoko-inĩ. Namba cia kwaranĩria na bengi nĩ irĩkũ? Ũngĩenda gũtũkinyĩra no ũtũme message SMS, ũtũme kũrĩ 24990, kana no ũhũre thimũ 0773 kana no tũkore social media, tũrĩ Facebook, tũrĩ X, tũrĩ Twitter, na nĩ tũkũhota kwaranĩria. Thengiũ mũno Madam Aurelia. Gabriel Maina na agenera nao thĩinĩ wa studio. Nĩ mwakenera ndereti ya mũthenya ũmũthĩ?
thengio muno hatirĩ ndũngĩ guongerera njĩtagwo Njeri wa Kamau tabarĩra nĩ reke twaranĩrie.